wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩyo thamakaga, wĩyo konvamaga irathimo. Tumbũra kanua gaku wĩrenga-inĩ wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbũra kanua gaku wĩrenga-inĩ wega, kũgoca na kũnenehia wathani. Turuke Kisayuni, turuke, haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni, haya turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, kasi tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia marĩa mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũririkana, nĩ twakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Tũrĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩ tũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya daimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ, twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirisha cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ukai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Adaigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo
nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kwa
ina maithori yetereire inya wa iguru makiguithia nyumba ya Nuhu mena inya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra ikonĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina wega wa Ngai ngakenio ni Ngai witu na ngagoca Ngai uria unyendete na Ngai uria uthurite na akanyamura maundu-ini mothe ngagoca Ngai ni kunjihokera ndagika-ini no na ithaa riri nigetha tukorwo turi wega-ini wake no tugi-ini wake na nigetha kiugo kia Ngai gitutongorie maundu-ini mothe watinda atia kuria we watinda no watinda umenyereirwo ni Ngai na no watinda na hinya wa Ngai Mwathani arogocwo wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wi karibu sana utungata-ini utuhetwo nie nawe ni Mwathani tugatunigetha tutungate Ngai uyu twendete na Ngai uyu tuthurite na agatwamura na Ngai uyu tuteithĩtie agatukinyeria ihinda riri tukagia na ihinda riega ria mahoya ma hwaini na tukagia na ihinda riega ria gwitikia Ngai na gweterera Ngai Ngai witu akurathime muno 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 na gwike wega tutanaingira utungata-ini o wothe kana urutani-ini o wothe wa kiugo kia Ngai tondu turi haria thiini wa ibuku ria kuguuririo Ngai witu ni egututeithia muno na Ngai witu ni egutuhotanira muno maundu-ini mothe na wega no tugi wa Ngai witu ni ugukorwo ri hamwe na ithui twamba tweta na iguru na twathaitha Ngai na twetikie hamwe uguo reke ituhoe we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga we wi Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wi Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakwambararia muno na ndagũtĩĩa muno na ndakwĩnyihĩria muno na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia we nĩwe ũhoti wakwa na nĩwe hinya wakwa nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ũtungata ũyũ hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Jehova ona ciana nyinyi arĩa ũgomithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai
no gatugomithania hwaini mwega nigetha twambararie ritwa rĩaku na tũrĩnenehie kũna. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We nĩwe ũgarũranagia mathaa na mahinda. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgomanĩte nigetha tũkwambararie na tũgũtĩye na tũgũkumie mũno. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtungata we Ngai wa igũrũ. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkũnenehia we mũthĩnjĩri mwega. Na tũgatua matua mega na marũmu ma gũtũra tũkwambararĩtie. Tũtuĩte matua mega tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga we. Tũtikũhoya Ngai cia mĩhianano na tũtikũhoya Ngai nyeni. Tũgũtũra tũgũtũgĩrĩtie mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ũtungata ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku Mwathani, na ithuĩ tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Ithuĩ tũtingĩanĩrĩra ũtatũhete mĩhũmũ ya kwanĩrĩra. Tũtingĩhota kũhaicia kayũ gaitũ ũtatũhaicĩtie Jehova, nigetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mũigua na wĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nigetha o tuge tu wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tuge tu wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na tuge tu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tiga we ũtũraga muoyo o ta ũrĩa we ũtũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga harĩ we mũthĩnjĩri mwega, tũgĩkũria wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ũtũthomithie maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkwenda tũtaũkwo. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene, ona nĩwe mwarimũ witũ mũnene. Nĩ meciria-inĩ maku arutaga ndũmĩrĩri iria tũkinyagĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwambanĩrĩria nawe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, arĩa othe Jehova mũthamaki wa thamaki mahonokete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũhonoka thutha ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbara ĩno. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Kaigera mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo.
kanagarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo iria ciĩtwo wĩo thamakaga wĩo konvamaga irathi. Tumbũra kanua gaku wĩre Ngai wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbũra kanua gaku wĩre Ngai wega. Kũgoca na kũnenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke haya, tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni, haya turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, kasi tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia nĩtwahera mũrĩithi mwega tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩtwakena nĩ gũtũririkana, nĩtwakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ, twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe.
kuria Theophilus Church Njatha-ini tariki 2 mweri wa kenda mwaka-ini uyu wa 2022. Ukai inyuothe muri anyite ugeni. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
irio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra no nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũiguatha na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na nĩ Ngai ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twamũhoya nĩ ehokekaga wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩtũkenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkagĩra kũruta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru na ihinda rĩakinya rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkanyitanĩra mũno na tũkahoya mũno na tũgetĩkia Ngai mũno na maũndũ manene Ngai witũ agatwĩkĩra Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ kũrĩa watinda na maũndũ matiganĩte amba ũhũmũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩ witũ na angĩkorwo nĩ umagarire na ndũnona kĩndũ na ndũnahingĩrio
bata ũrĩa ũkwendaga rũciũ ririkana rũrĩ ho na Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa kanyama na ndũnona mbeca cia kũrĩa kanyama na wĩna tũthũkũma hau na gakima ta tũkarange wega na ũigue ũiganĩire, kanyama kau ko mũthĩ nĩ kangĩa gũthũkĩra, ka rũciũ nĩko gatagagũthũkĩra, nĩkĩo ũimirwo, tondũ Ngai ekaga maũndũ mothe na mũbango. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa tũnyanya na tũnyanya tũu rĩ ndũnona mbeca cia kũgũra, wakaranga tũrigũ tũtheri hau tũtarĩ nyanya tũtarĩ kĩtiga kũmaka, nyanya icio nĩ nyonire ciuma na kĩgunyũ, na ti wega mũndũ wa Ngai kũrĩa nyanya ciĩ na kĩgunyũ. Cia rũciũ kĩrĩa rĩ cigakorwo ciĩ fresh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo kwendaga kũrĩa gakima na tũthũkũma na nĩ waga tũthũkũma, ndũkaigue wĩna thĩna wakorwo wĩna karia tekĩra ngirathi ũrĩe no nyue, ũrĩe gakima na karia. Tũthũkũma tũu tũtiuma twega, tuma na ome, tuma na tũgunyũ na tũtambi tũru mũno tũngĩgũthũkĩra. Ũguo rũciũ maũndũ macio mothe to ũgagĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũkwendaga kũnyua karia na ndũnahota tondũ nona 50 ya kũgũra iria kana ciringi 20 cia kũgũra karia nuthu, ta thinyua chocolate kana tũmacani, iria rĩu rĩo mũthĩ rĩ rĩu wagire rĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ mũrimũ wa iria. Ũguo nĩkĩo gĩtĩrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amenya ũyũ wathi kũgũra iria haha na rĩrĩ rĩo mũthĩ kaĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ, kende mũime mbeca athiĩ anyue gaturungi. Bwana asifiwe sana. Anyua gaturungi komere, karia kau gatigithũkanio nako. Ũguo gũtinaga kwagĩra atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ, ndũnaga kũnyua karia kau atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ, gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndũnaga kanyama kau atĩ tondũ Ngai ti mwĩhokeku igũrũ rĩaku na nĩguo gũkamicĩte. Kau nĩ karĩa kena mũrimũ mũru wa nyama. Ũguo nĩkĩo ũtigithũkanĩrio nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ njũĩ Ngai nĩkĩo akũhotanĩire. Kĩu ũigĩrĩire metha-inĩ ũkĩrĩa rĩ nĩkĩo kiuma gĩaku na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ aranjĩra gũthiĩte gũkomba ngũkũ yaki, ndutige kũmaka. Wakorwo wĩna ageni rĩ na wĩna tũboco hau rĩ na tũnyeni rĩ, ndũreke marĩa tatigakwĩnogia na ageni atĩ no nginya ũthiĩ makombere nyama makombere mĩgate. Tiga kĩrĩa ũrarĩa reke andũ marĩe na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na ndũnahinga ũmũthĩ, ririkana kĩrathimo gĩaku nĩ gĩathagathagwo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga endwa a Ngai amaheagwo na rĩrĩa makomete. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũkũririkana na nĩegũkũhotanĩra. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na gũtinakinyanĩra, ĩtĩkia Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda gũkwĩra tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkaingĩra na mang'ũrĩ kana na marakara, tondũ irathimo ingĩra ũkenete. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ muoyo. Nona ndagĩka-inĩ ici ũranegena nĩ kwaga iria, nĩ kũrĩ ũngĩ ũranegena nĩ kwaga ndawa cia kũmeria, tondũ ameragia ndawa nĩgetha ahote kũhuhia, nĩgetha one toro. We nĩ iria rĩrakũmakia, we nĩ mboco irakũmakia, we nĩ kanyama karakũmakia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ ũngĩ nake wĩna iria, wĩna nyama icio, no ndaracirĩa ona hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ Ngai ũkinyanagĩria maũndũ mothe, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Na tareke nginya na kũhihia gwaku gũkorwo nĩ Ngai, tareke nginya na gwĩciria gwaku gũkorwo nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũiru mũingĩ mũno nawe. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũguo ũikaraga. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũcindana nawe, nawe haha nĩ kũnegenera ũranegenera Ngai. Atĩ niĩ nyendaga gũcindana na Gĩthiro wa Nding'ũri, nyendaga gũcindana na Rachel wa Kuria. Aca, relax. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo ndĩ, nĩgetha tũhote kũhoya hamwe, tũhote gũtwarana hamwe na tũhote gwĩtĩkia Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Tarĩu nani kuma na ũndũ ngwendaga na rĩngĩ ndũnahinga. Ti kuga atĩ ndikũhunjia,
na tikuga njikare haha ndakareire Ngai aca nä hunjie ngenete ngĩmenyaga Ngai ti kũriganĩrwo riganĩirwo nĩ niĩ. Ngai witũ ti gũthũra thũire, Ngai witũ nĩ kũnyenda anyendete. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra irio ici tũrĩaga, gũkĩra maĩ maya tũnyuaga. Mwathani arogocwo. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra nguo ici twĩhumbaga. Ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe. Ũkĩmenyaga we kwanja rĩu ũranegena na ũroiga ndũrĩ kĩndũ na nĩ wona bundles cia kũhota kũingĩra online ũigue kiugo kĩa Ngai. Ũguo we wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wona bundles cia gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũguo niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, niĩ ndirĩ mũthĩni, na roho wa thĩna twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetigithũkania na roho wothe wa mathirĩ, roho wothe wa mathĩna, na roho wothe tũcokagia na thutha wa ihumo citũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kĩhumo gĩaku no gĩkorwo nĩ gĩgwĩtagia na mathĩna, nĩ gĩgwĩtagia na mathirĩ, nĩ gĩgwĩtagia na maũndũ matiganĩte. Tũticoka na thutha. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũtungate Ngai ũrĩa twĩtĩte na Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra, na tũgũtigĩrĩra kana tũgatigĩrĩra nĩ tuona Jesũ Kristo, nĩ twatũrania nake, nĩ twaikarania nake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtikũruta wĩra na ũhinga ta athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo mahinda macio. Ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie, na twarĩrie andũ kiugo kĩa Ngai, tũmerere ũrĩa Ngai witũ mwĩhokeku na mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ waiganĩra rĩu na nĩ watiga kũrĩra, nĩ watiga kũmaka, nĩ watiga kũinaina. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ĩrĩa uma nayo, tondũ andũ a biacara nĩ makoragwo na target. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ya biacara yaku. Ũmũthĩ ngũinũkia 5,000 na wainũkia 4, korwo nĩ ũkinyirie 5 nĩcio ikwendaga kũgĩrwo nĩ mĩitũ. Ngai akũgitĩra. 4 itiyagwo no 5 nĩ ingĩũkire kũiywo. Ngai akũgitĩra, akũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩu ũinũkirie ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue ũkĩmaka, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Andũ nĩ moragwo nĩ hinya makagaga nginya toro, atĩ tondũ ndanarĩa nyama, ndananyua iria, ndaneka atĩa, ndanahingia ũrĩa ekwendaga, ndirĩ ũrĩa oima nayo ndĩnaingĩrana, tiga kũmaka. Ndũkagĩe na meciria moru kana ũgĩe na meciria mathũku. Wahota gwĩkora nĩ ũgerire ngero, ona no wage kũgera mũndũ ngero, wĩgere ngero, ũtũme Roho Mũtheru wa Ngai oime thĩinĩ waku nĩ tondũ wa gũtangĩka kũu ũratangĩka. Ũguo tiga kwĩgera ngero, gwĩtigithũkania na Ngai nĩ ũndũ wa meciria ma mwĩyendo, meciria ma kwĩnyarara, meciria ma kwĩmena. Bwana asifiwe sana. Meciria maingĩ ma macindano. Ndiũĩ nĩ ũramenya nĩ gũkorwo na meciria ma macindano, atĩ nĩ kũgĩa na kĩna gĩkĩ ngĩreng'ania. Aca, Mwathani arogocwo. Kĩu wĩna kĩo iganĩra nĩ Ngai, na njĩra ya kinyĩrĩra ya kũhingũka, ihinda rĩaku rĩa kinyĩrĩra njĩra kũhingũka no ĩkũhingũka na ndũkaigue wĩna thĩna. Bata nĩ gũkirĩrĩria na gweterera Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ndĩna cira mũingĩ mũno na kanitha wa Perigamo. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno na kanitha wa Perigamo. Mwathani arogocwo. Na ndĩroigire tũtikũrĩkĩrĩria biũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩraga kana wandĩkire message njĩra ndiretĩkĩtie ũhoro ũcio ũratũheaga wa kanitha wa Perigamo thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ona ndĩreciragia nĩ maũndũ ma gwethererwo, tondũ niĩ ndindathoma hau ngaigua atĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene kũrĩa kĩrĩ na kũrĩa kĩigĩtwo, na anyandĩkĩra message njĩra ũndũ ũcio nĩ wangia mũno meciria. Ndĩreciragia nĩ ũrĩa hunjia maragia, ndamũroga akorererwo ũguo kĩhũthia no kĩira no kĩnyarara, tondũ kũu nĩ kũnyarara. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ akũhe matũ ma kũigua nĩ ũkũigua, na Ngai witũ angĩtũteithia atwĩhokere Roho wake Mũtheru, egũtũthomithia na tũrute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa mahithĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame.
na mundu ahithaga maundu maria mega akigeria kweheria nginya riri wa Ngai kanitha-ini. Nikio gitumaga wone udini urituhiire andu muno, tondu udini ni protocol ya mundu yendagwo ihuthirwo, na nikio gitumaga wone udini ukinyarira andu meciria, na mundu waritie akoiga uhoro wa udini uria wa ma ni aritie wega, ni uhoro wa kumenyerera ciana cia ndigwa, atumia ndigwa. Mwathani arogocwo muno. Uguo uhoro wa Perigamo no urarituhira andu, na no urathie andu makiucokagia, na Ngai witu ni mwihokeku, na nigenetio ni Ngai ni tondu uria tutwarithitie na ibuku ria kuguririo. Muririkane nituthomete ibuku ria Danieli riothe, nituthomete ibuku ria Esther riothe, na Ngai witu ni atuhotaniire, na Ngai witu ni atunyitiriire, na kuri undu tuthomete na tukanyita. Uhoro uria turabatara kumenya ni uhoro wa ihinda riria turi na mahinda maria turatura. Uguo ni wega kugia na ugi wa ibuku ria kuguririo, na tugie na ugi wa ibuku ria anabii, mabuku ma anabii aria a Ngai atene, na tugie na ugi wa ibuku ria Danieli. Wona twagia na ugi wa mabuku macio ni tukuhota gutaukwo ni ciathi na mahinda, na tuhote gwitigira Ngai muno na kwinyihiria Ngai muno, na tuikare tumenyereire uge wa Ngai na mathani ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari tugi muingi. Ni hari oraini imwe tu ngwenda gucokera ni tondu wa kiuria very genuine, na nigenaga ni andu aria moragia ciuria genuine. Ni tukuranaga ukamenya ucio ri no roho tu ohinga, uyu ri no kuria tuuria, uyu ri ni gutumwa tumwo, uyu ri ni kinyururi, no ndukanamake tondu andu acio the me muoyo na ni makwiriirwo mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Tareke thome tu o kamuraini ga 13 na ka 14 nigetha we utaiguite wega uigue. Ona tareke gucokerera ga 12. Bwana asifiwe sana. Na no guthoma tu guthoma, na twi thiini wa kuguririo igiri kamuraini ga 12. Nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo mwandikire atiri, uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri. Ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri. Bwana asifiwe sana. Mwandikire, uguo ni kwandikirwo arandikirwo, akerwo atiri, ni njui kuguo toire o kuguo gite gia Saitani, ni njui kuguo toire o kuguo gite gia Saitani kia unene. Na gite giki gia Saitani kia unene ri gikuo makanitha-ini matiganite, na nĩguo gĩtũma wone mĩkĩre ya maũndũ ya andũ ĩ tofauti, tondu gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu nĩ kĩa daimono, nĩ gĩa Saitani. Gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu rĩ ti kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona arĩ kanitha. Gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũhunjia rĩ, daimono nĩcio ikoragwo ciambĩte gũikarĩra mbere. No ũgakoraga andũ matirataũkwo na matiramenya. Ugakoraga andu matiraringiririo muno uhoro wa kwirira mehia, na matiraringiririo na matirathomithio uhoro wa thiku no theru, marathomithio o uhoro wa development. Mwathani arogocwo. Kiria githomithanagio muno uthamaki-ini wa andu mane development nigetha kanitha wanyu ukorwo wi iguru gukira makanitha maria mangi. No mutikoragwo muiguru kiroho, na mutikoragwo muiguru kiugo-ini kia Ngai, na mutiri andu muingiragia Jerusalemu ni kuruturura murutururaga. Ngai witu ni atuteithie muno. Ngwiciria muroithe witu ni ranyita na ni raiganira. Uguo niguo kiugo kiroiga. Bwana asifiwe sana. Nandu ni mokite na makemenya na mageta uko, na makamenya ti theru ni ndurite Perigamo. Na Perigamo eno ndiri thina ona ngithie kurutwo mahiga maria marutagwo andu migongo, tondu ni kigongona kiao, ni branches ciao. Nikio gitumaga wone mundu ndukuigua thina, mundu ndekuigua thina kanitha-ini no ne rathi ugo-ini, ni department imwe yao, tondu kuria kwao kuria monaga tari kuo huri nikuo gite gia Saitani kiri,
tu agent twa ngoma na tu twina kuu mahutini na kuu gikoini. Bwana asifiwe sana. Ukona ni watu mokuo uthi ukaragurirwo na ugekirwo maundu moru mogo na uraguri. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ni wega kumenya gite gia Saitani kuu nikuo kiri na tini nyandikite. Korwo ibuku riri andikirwo kwa mbere ya nding'uri gitwarithitio ngakinya no riandikitwo na ugi wa Ngai na toria Timotheo watariirie koiga ati uhoro ucio wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki nigetha na ririo na ithui turathoma tukagia na kiguni no gatwika uteithio uturo-ini witu no gatukuhiriria uthamaki-ini wa Ngai no gatuma tumenye njira cia Ngai na tutaukwo ni Ngai. Uguo uhoro wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mundu gwitwo Johana akiguuririo iguru ria rihana akiguuririo uria gutarie no uria kuri na akionio maundu maria matari hindi matagakinya na akirwo andika nandika uhoro uyu gitukinyira umuthi na niguo turathoma tondu wekiritwo ni Ngai ngoro-ini yake. Mwathani witu arogocwo muno muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Atina no tuire ugwatiirie ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matuko-ini maria ma Antipa muira wakwa mundu wakwa mwihokeku uria woragiirwo kwanyu o kuu Saitani aturaga. Antipa mundu wa Ngai uyu woragiirwo kwanyu kuu Saitani aturaga. Ikuo ni nyingi ariu na ari ithe witu iria andu a Ngai makuite. Ndirakwirire Antipa ni moragitwo tareke tutue Antipa ni ahunjia aria mekuo urore ni ndini cigana ciuragite ahunjia aria mari ao ni makanitha maigana kuria gite gia Saitani kiri kiuragite ahunjia aria mari ao ukaigua kanitha ni woraga ahunjia ta 6 ni woraga ahunjia 7 ni woraga ahunjia 10 ni woraga ahunjia 20 within 1 year na road accident. Bwana asifiwe sana. Na mirimu itaramenyeka ni sacrifice cia gite gia Saitani kuria kiri. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni maroho na ni magongona ma daimono tondu gite gia Saitani nikio gikoragwo kuria kanitha-ini uria na nikio githamakaga na gite gia Saitani kinyuaga thakame. Gite kia Jesu Kristo thakame ya Jesu Kristo ni gutheria theragia na ni kwa muraya wa muraga na theragia thambagia na gatheria biu ne rutaga wira wega na itikire rita riri ya daimono ya andu ituraga itikaga. Uguo uigue no nyite uria roho arera makanitha tondu we niwe kanitha wa ihinda riri na we niwe kanitha uria Ngai ehokeire wira wake na we no ngarari na ngucanio na tondu uguo niguo hana ri wendaga ngarari na ngucanio na uiguike tu ni uraria ri nigetha uhingie kiugo kia Mugikuyu ati kanua ke mata gatiagaga wakuga ni thina waku na kanua ke mata. Ithuĩ gaitu kena mata na kena ciugo cia kiguni ciina uguni thiini witu iria tukwaria iteithie ngoro ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi nigetha tugocithie Ngai. Korwo uria turumagirira thimo cia Mugikuyu niguo turumagirira maathani 10 ma Ngai ariu na ithe witu tungire kundu kuraihu muno no ni twikiriire Ugikuyu na unduire gukira unduire wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu aroguteithia na agukure na kurute maundu-ini macio aguthambie na agutherie na agutigithukanie na mibango yothe ya daimono. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro ucio ni mwega na nindakwirire tondu uhoro ria kana ciuria ikoretwo cie nyingi ni uria andu makuithitie ahunjia uria atumia matigitwo maria ndigwa ahunjia na uria andu na uria mathinikanitio na uria matanyitagwo ta marari atumia a atungatiri makaigatwo nyumba ciao iria thuri ao marahetwo makerwo riu kuri wanjirire witura ria Naikuru erirwo product yao ni yathira product ire rari yao ni yathira. Uguo muthuri ni rari product yao mutumia ni product ya ithe na nyina acoke kuhao. Kaitu ni mwihokeku no cio niwe Ngai uria uratungatwo thiini wa kanitha wa Perigamo na maroiga ni Ngai wa iguru turatungata no ni Ngai ungi tondu Ngai uria tui ni aritha Ngai uria tui ni ari utugi Ngai uria tui ni anyitagirira ngoro ebacanite
to mwaheire rugano ngimaka ateingatirwo muthuri we athikwo muthi magigitigwo kamiti matigwo kamiti makibunja kamiti kiugare kia gicokera ucio agithinekanio kuri ahikite agicoka gucoka kanitha akorire gwi kuburi igiri nyumba cia kanitha we kanitha wa Perigamo ni muritu to ni kuo gitigia Saitani kiri na ningiguite maundu maingi na ngagoca Ngai muno na Ngai witu ni atuhete roho wa umenyo na agatuhe roho wa ugi gatagati-ini ga giti giki kiri gia Saitani kiri Perigamo ni kiri mawatho momu muno kiri mawatho maritu giti gia Saitani no monekaga ta me mahuthu na nikio gitumaga wone ona hunjia tari gwakwa no ndute watho njuge tungatirio the merungu rwakwa tigonie na tungatirio na gutiri mundu urigiaga ciana kana mundu urigia mutumia kana mundu urigiaga muthuri ucio ni watho wa mundu ucio ni watho wa mundu na ndabatie gukomakio na hanini tondu watho wa Ngai kuma kiambiriria riria thi yombirwo mwathani arogocwo ni muthuri atige ithe na mutumia uyu atige ithe na nyina matuike kindu kimwe Ngai witu ni mwihokeku uguo macio ni mawatho ma udini to twana no tuciare tuingi tu Perigamo na guku nja Ngai witu arotuteithia na tuike wega mwathani arogocwo muno kuu Saitani aturaga twiciragia ni Ngai wikuo no ti Ngai wikuo twiciragia ni hinya wa Ngai wikuo no ti hinya wa Ngai wikuo na ni kuragiirwo airitu aingi ni kuragiirwo anake aingi na gukoragirwo twana tuingi no gakoraga kiria muno kiracaria kiria muno kiracario ni gakenge karia ge thiini waku kiria kiambaga kuragwo thiini wa mundu thiini wa kuria gitigia Saitani kiri ni kiheo kiria hetwo ni Ngai nikio gikoragwo gigicario nigetha kininwo nikio gikoragwo gigiethwo nigetha kiharaganio mwathani witu arogocwo muno nikio gikoragwo gigicario nigetha kininwo kieherio gitigatungate Ngai na nikio kuona Herode ndaiguire toro amenya Jesu Kristo ni muciare akimenya gucaria gakenge gaka na tondu ndienda gutuika ndina favor kana ndina ubaguzi kana ndina ukabira nguragithie tukenge tutu tuothe tuciaritwo ihinda riri na no amenya macio no magogona magite kia Perigamo gia Saitani magogona ma thakame na magogona ma thakame maitagwo kana marutikaga gukigeria kuninwo mbeu ya Ngai na nikio kuona ona hindi ya Musa ni ageririe kuninwo mbeu ya Ngai igiethwo mwathani arogocwo nowe uhithitwo ni Ngai no ririkani turite Perigamo na urereirwo Perigamo ugakagimarira kuu na maundu mothe maku wikiire kuu no Ngai agakuhonokia uguo ni ithanji-ini ria muthemba fulani urahithitwo mwathani arogocwo uguo ni ihonokero-ini umirirwo ni muraika wa Ngai agakwira thama itikira guthama tondu Herode ni aracaria gakenge akorage ugathama guku ugathi guku ugathiniko nginya riu uguo kinyanire ukahota kurugama na kurugamia kigongona kia Ngai no koiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na atuhonokie. Watho wa udini kana watho wa makanitha ni tuwikagirira muno gukira uria twikagirira mathani 10 ma Ngai. Mathani ma Ngai 10 ni ndimoinaga na ngamoina biu no nijagaga kuna watho warithia thinjiri Ngai na andu aria angi na watho wa mundu wina muri na thakame nijagaga kuuna. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira tondu uhoro ucio ni uhoro mwega na ni uhoro ukoretwo ukinenehera ngoro cia andu aingi na andu magagitaukwo na magakimenya muno. Ngai uria thuranaga, Ngai uria wamuranaga, Ngai uria teithagia no gitagira kiria gigiake niwe utumite ukorwo wi hau uri. Uguo nawe uririkane hari karuthanji-ini ugereire, uririkane hari kamuharati-ini hari karugendo gathietwo githamio. Bwana asifiwe sana.
nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra ũthingu nĩ tondũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũratũũra. Na ndakwĩrire haha ũhoro nĩ mũingĩ, na ngĩkwĩra ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra haha nĩho aririe ũhoro wa maitho make nĩkĩmonire. Na umenye nĩ chapter kĩno, tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũringithĩtio iringi ndũretaũkwo na ndũremenya, ũkonio maũndũ maingĩ, no rĩrĩa wahingũka ũkaria. Nĩho igire ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira biũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa rĩtheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ, Bwana asifiwe sana, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũira wa maitho make, rĩu nĩ ohĩga, nĩ ahingũka maitho na akĩona haiya, maũndũ marĩa nguonaga rĩ, ngũmonaga igũrũ rĩerũ, ngũmonaga thĩ njerũ, nguonaga maũndũ mageni. Mwathani arogocwo. Akĩruta ũira akiuga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Mwathani arogocwo. Maitho maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, matũ maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, tũtigaikare ta andũ mateiguĩte, tũtikaikare ta andũ maringithĩtio kĩgunyĩ, na tũtigaikare ta andũ maringithĩtio iringi, andũ matareigua na mataremenya. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Petro, mahinda marĩa onirio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, gĩkĩharũrũkio kĩna indo cia mĩthemba yothe. Akĩrwo, brother, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, ũkĩra. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira. Niĩ ndĩ mũhonoku, na niĩ nĩ ũĩ mĩaka yakwa, ndũrĩte kĩgongona-inĩ, ndũrĩte kiugo-inĩ, na niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro. Ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro kana kĩndũ gĩ thahu, tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo. No kĩndũ Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, kĩndũ Ngai ũyũ atheretie nĩ atheretie. Ngai witũ nĩ egũgũtheria, na Ngai witũ nĩ egũtheria, na nĩ ekũnyamũra. To ũkorwo ndĩrarĩ mũgiro maitho-inĩ maku, to ũkorwo ndĩrarĩ kĩndũ gĩa kũmeneka maitho-inĩ maku, no angĩkorwo nĩ Ngai ũtheretie nĩ atheretie. To ũkorwo warĩ kĩndũ gĩa gũthũrwo na kĩndũ gĩtangĩtĩkana, warĩ mũndũ wa ngũĩ, no Ngai nĩ akwamũrire na agĩgũtheria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, mũgate ũrĩa ũkuĩte rĩ, tiga kuona ũkuĩtwo nĩ ng'ania, waririkana ũrĩa arekaga ira rĩ, tiga kuona ta wĩ mwĩhia, ta wĩ mũgandu, tondũ nĩ ng'ania ũraria, kana nĩ ng'ania ũrehete mũgate ũyũ, nĩ ng'ania ũkuĩte kiugo gĩkĩ. Githĩ ndũkuona nĩ mistake-ire mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, athambio na therio rĩ, na atiga gũtuo mũndũ mũthahu rĩ, ona amba kũingĩra Jerusalemu kũhunjia andũ mambire kũmũrĩra. Ona nĩ arutwo marutĩire arutwo arĩa angĩ makĩma, nĩ aheanire ũhoro wa Ngai oro wega atekũhĩtia, nĩguo maandĩko moigaga. Ũcio nĩ ũira ũkĩrutĩrwo nĩ andũ, aheanire ũhoro wa Kristo wega atekũhĩtia. Hau nĩ ona nĩho hanganagia na hakanjũraga mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ ndũ marona mũndũ mũragani wa ira, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na ithe witũ. Ona ithuĩ no tũrĩrutĩrwo ũira, nĩ aheanire ũhoro wa Ngai wega atekũhĩtia. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa andũ a Ngai marutĩte na marĩa marĩ namo, nĩ tondũ wa kuohorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Perigamo. Nĩ gũikara ũraikaraga ta ũringithĩtio iringi. Rĩu nĩ hĩndĩ ũraruta ũira na kuohoka kũndũ kũu, nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra wĩra wa Kristo, nĩgetha ũhote kũhunjia Jesu Kristo. Thahu ũcio thengetio thĩinĩ waku, tondũ wa mĩaka mĩingĩ akĩrĩ wa gũciarwo naguo, ũgathiĩ ũkaiyũkĩrio kũu, ũkarathimĩrwo kũu, ũkaciarĩra kũu, ũkahikanĩria kũu, maũndũ maku mothe me kũu. Ũguo na gũcenjerio Ngai ĩno,
uririkane nĩ tondũ nĩyagĩire na mbara itũra rĩa Athene na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkai mũigue mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũũkano amũririe kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa ngai ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrumwo akĩrwo tũtũ nĩ tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩria na haha, akĩrumwo mũno na ngai witũ akĩmũgitĩra na akĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a ithe witũ, tondũ nĩ tũthiĩte wega na tũgathiĩ tũgĩthomaga ũrĩa ngai witũ arenda na ũrĩa ngai witũ atũhotanĩire naguo. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ ndĩrenda twĩcirie thĩinĩ rĩu wa kamũra-inĩ ka 18 gũcokagia ciũria icio na ngacokerera mũndũ ũcio maandĩkwo rĩngĩ nĩgetha aiganĩre na tũtingĩgĩcenjia kĩrĩkanĩro. Ngwĩciria na kĩanyu hihi noguo kĩroiga, na ngwĩciria kamũra-inĩ ga 12 na 13 kwenjeraga macio nĩ maũndũ ma kuongerera. Tũtingĩongerera kana tũrutarute. Gĩkĩ kiugo tũngĩongerera no kũrutarutwo. Kũrĩ o maandĩko mangĩ marĩtie ũhoro wa kũrutaruta, ũrĩa ũkũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, wongongererwo matũhũhũ, na gũtirĩ kairia kai kana gakuriro ga tiga gathengio watho-inĩ. Ũguo nĩguo mũrũ wa ithe witũ Mathayo aratwĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo ti kuongerera tuongereire kana tũkarutaruta. Na icokia ihoreru nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 15 nĩ ndĩmũthomeire mũno thimo ĩyo. Nĩ wega kũgĩa na icokia ihoreru na ũgacokia na kiugo kĩa Ngai ũtekũmaka. Bwana asifiwe sana. No kimenyaga mũndũ ũrĩa ũrakagwo mũno nĩ ũrĩa ũiyaga. Ndũkanagerie kũiya mũici tondũ mũici no akũrage mbere ya matukũ atanoragwo. Mũici ndendete kũiywo. Mũndũ mwaganu ndendaga kwĩrwo waganu-inĩ na ndendaga kwĩrwo mehia-inĩ. Mũndũ muohe ndendaga kwĩrwo nĩ muohe, endaga kwĩrwo nĩ mũrathime na nĩ muohoku. No endaga kwĩrwo nĩ mũrathime tondũ thĩinĩ wa itũra kana thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, na nĩwe ũgũraga itĩ cia kanitha, nĩwe ũrĩhaga thitima, nĩwe ũheanaga mbeca cia ngari ya mũhunjia gwĩkĩrwo maguta. Alafu nĩonaga nĩ mũndũ wĩ maitho very sharp, nĩonaga magũrũ ma ngari ya mũhunjia nĩ mathiru, akoiga rĩu reke ingũre merĩ na inyuĩ mũgũre macio mangĩ merĩ. Ũguo mũndũ ũcio ndahutĩkaga, no handũ hega mũno. No rĩrĩ aroneka ũguo maũndũ macio mothe aracoka koima agathiĩ ũmaraya-inĩ, agathiĩ ũtharia-inĩ, agathiĩ ũici-inĩ, agathiĩ ũgo-inĩ, tondũ kĩgongona kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo kana kanitha ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Perigamo, kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Wĩra wao nĩ kũgucĩrĩria ngoro cia andũ a Ngai nĩgetha imeke maũndũ matarĩ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio igĩrĩ. Nĩ twaroga hau tũroigire tũrĩhutagio hanĩ kĩũria ndorio ndĩcokaga o hau. Kũguũrĩrio igĩrĩ kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 18, na nĩ tũrathomire ũhoro wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Thuatira nĩguo kanitha wa kana na tũrathoma, na nĩ harĩ ũndũ ngwenda tũcire nawe na tũiguanĩre nawe. Twĩcirie ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ wetagwo Jezebel. Na nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmwĩra roho ũrĩa dominatĩte kanitha wa Perigamo. Thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, roho wa Jezebel wamũragwo mũtungatĩri akĩamũrwo. Na nĩ ũkoragwo ũgĩetha harĩa ũgũikĩria guoko nĩgetha ũtigĩre nĩ wa kwamũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Jezebel
nĩ atigagĩrĩra nĩ aingĩra na nĩ aingĩrĩra igongona rĩa mũnabii o wothe, rĩa mũtungatĩri o wothe, rĩa mũthĩnjĩri Ngai o wothe, tondũ wĩra wake nĩ ũcio. Na Jezebel wa mahinda maya ndokaga ehakĩte gĩthongo maitho ta ũrĩa Queen Sheba athire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Okaga akuĩtwo, kana gatarũ gake karĩa kamũkuaga nĩ mũthuri ta niĩ, nĩ mũthuri tawe. Ũguo ndangĩtaũkĩka ihenya, na aingĩraga thĩiniĩ wa mũtungatĩri. Mũtungatĩri akaga gwĩtaũkwo na akaga kwĩmenya, agakorwo nĩwe wathiĩ igongona-inĩ rĩa mũtungatĩri mwenzake akuĩte roho wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjĩraga andũ kana ona atungatĩri arĩa tũkĩrĩ nao, nĩ kũrĩ mokaga metereire metwo nĩgetha makũrigicĩrie hau ũgĩitĩrĩrio maguta. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ hĩndĩ ũkoraga askofu nĩoiga mwambararĩrie mũndũ ũcio wa Ngai wa mũrwo moko mũmũhoere. Ũgakoraga hau nĩho spirit ya Jezebel irarekererio. No othe megũkorwo marũgamĩte na metĩkĩtie nĩ Jesũ mũrĩithi. Nĩ ũhoro mũhithe, na roho ũyũ rĩrĩa warekererio kũrĩ pastor wanyu, ona inyuĩ nĩ mũirigũragĩrwo. Ũgakoraga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mwambĩrĩria kũirigũrĩrwo. Ũgakoraga okorwo pastor wanyu ahikirie cũcũ wao tondũ ena mbeca, ĩto nĩ tũkĩonete. Ũgakoraga ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega kũringana hihi na andũ. Ũgakoraga ndĩrarora mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩna mbia kũhota kũ-maintain ministry, tondũ bata wakwa nĩ mbeca ona ndĩ harĩa kĩgongona-inĩ. Ũgakoraga gapu ĩrĩa twĩnayo na mũtumia ũrĩa ndĩrahikirie nĩ ya mĩaka 35 kana 25. Kaũndũ kau nĩ kahithe mũno, na nĩko ũkoraga, nĩko gatũmaga ũkore wone ahunjia aingĩ nĩ ma end up gũkorwo magĩthiĩ nja ya ihiko, tondũ ũrĩa ti mwĩrĩ wake, ũrĩa nĩ mwĩrĩ wa nyina ahikirie atwara mũciĩ, no nĩ ũndũ wa wareti. Bwana asifiwe sana. Rĩu roho ũcio naguo kahurunjwo kũrĩ acirika, na makerwo na gĩthũngũ, age is just a number. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndirakiuga nĩ ũru arĩa mũgĩkĩte ũguo, nĩ hanyu, mũndũ nĩ igua menye. Roho wa Jezebel nĩ mũkũrũ, na nĩ ũhotaga kuoha na kũhĩngĩca kĩgongona kĩa Ngai mũtungatĩri angĩkorwo ndeiguĩte. Na kĩrĩa kĩmenyekaga ũndũ ũcio naguo, kanitha ũcio nĩ wĩingĩhagia mohiki mũno manake na airĩtu, andũ arĩa me kũu thĩinĩ, no ũgakoraga marigithathi ma anake nĩ makua mothe, atumia ao nĩ mahunĩra mathibitarĩ-inĩ, tondũ Jezebel okire na njĩra ya wara, tũkĩaga gũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkĩka. Ũgakoraga intercessors airĩtu
aria matongoragia kwaya ni mahika ta iritu atano kanitha-ini, no othe gutire wainukia mwana mainukagia ngoi theri, ni roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na igongona nyingi ona thiini wa thĩ na thiini wa bũrũri wa Kenya nĩ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ihuno icio, no andũ matierewaga, meciragia no kawaida. Na science nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũhe science. Ũndũ wa mbere rĩrĩa ũndũ ũcio wekĩka, ucio mwene kigongona kiu gĩa Perigamo niwe ũkoragwo wa mbere kũmenya, na niwe ũkoragwo wa mbere gũka gũkũhe pole na goka na shopping ya 5,000 kana 10,000, na inyuĩ mũkoigaga pastor wanyu nĩ active, no tiwe nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ marucĩte tũcũcũ twao, na airĩtu arĩa mahikĩte kwanyu matiarĩ a kũhuna, no nĩ ũndũ maciarĩire na mahikĩire kĩgongona-inĩ kĩa Jezebel, kũhuna gũkonekana. Na mohiki maingĩ makoragwo marĩ cover up ya kanitha. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua aigue, na ndiroiga andũ matigeke ũhiki mũtheru. Ũhiki mũtheru wĩkuo, no maingĩ mamo kĩndũ 85% ĩkoragwo arĩ cover up ya kanitha. Kanitha tũkĩgeria kwĩ justify te kanitha witũ nĩ mũtheru na nĩ ũrakũra nĩ wĩkagwo mohiki, nĩ ciana irethwo, ti mohiki marekwo, nĩ tũhuno tũtũ tũrethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tuohorwo. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tuohorwo, kĩrĩa gĩtuohete maitho, iringirĩ tũringithĩtio, twarahuke, tuone ũira na tuone ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũratwarana andũ a Ngai, kana nĩ mũkomire kamũndigire kĩwanja ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, no nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega gũikara wĩiguĩte na wĩmenyete. Na wĩtaũkĩtwo na ũikarĩte ũhĩgĩrĩire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora tacokia meciria na thutha. Ũrĩa nĩ airĩtu igana mekĩte ũhiki mũtheru mainũkĩtie ciana kanitha-inĩ wa Perigamo. Roho ũrĩa ũhũthĩkaga kuo wĩhithĩte mũno nĩ roho wa Jezebel. Angĩ ona nĩ manyitagĩrwo indo ciao makanyitwo mĩgwate makomithio. Na makagithio hinya wa indo ciao ikomithio, ũguo nĩ indo cia thakame, ũgakoraga nĩ ciahukithio ciothe. Ũguo nĩ indo ici ikahukithio ciothe igatigĩrwo nĩ ciathira, tondũ Jezebel arũaga na ũthamaki wa Ngai. Na mahinda marĩa ndĩrageragia kana ndĩrekaga research, na ndiĩkaga research ya kũngũgũ niĩ, hau twambe tũnyitanĩre na ndakũrire ũguo rĩngĩ. Niĩ ndingĩraga Google-inĩ gwetha kiugo, na ndikaingĩra tondũ ndĩ mũũgĩ kwĩ Google. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndĩrakorire arũme nĩo matuĩkĩte transporter a Jezebel, tondũ atumia mangĩtwara nĩ mekũmenyeka raithi. Athuri Mwathani arogocwo. Mũngĩtwara nĩ mũkũmenyeka raithi,
tondu mutumia niwe ukoragwo ari mutego wa mundurume wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakena ni Ngai uria njitikitie na Ngai uria njaragia uhoro wake kuhe kanya na kamweke ga gwitikiria njarie uhoro uyu, tondu na ingithie kaburi-ini ndathie naguo kanitha wa Ngai ndunateithika. Mwathani arogocwo. No waritio ni ukoiga ni ndaiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũkaruta ũira tondũ arĩa marutagĩra Paulo makoiga nĩ aheanire ũhoro wa Jesu Kristo awaririe atekũhĩtia, ona mariganagĩrwo nĩ kũhunjia arahunjia, makiuga nĩ aririe ũhoro wa Jesu Kristo na aririe ũhoro ũcio atekũhĩtia. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ ekũiguĩra anake aitũ tha na airĩtu aitũ tha, na mathare amarute cioho-inĩ cia mũndũ mũka ũyũ gwĩtwo Jezebel. No nĩ kũrekererio arekereirio nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 20 tondũ tũragĩthomete hau hangĩ. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ihakĩirwo mĩhianano, na wĩra wake nĩ gwĩtua tuaga mũrathi Jezebel. No ndakwĩra roho ũyũ kũ transport kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ, sana sana tondũ ũteng'eraga harĩa hunjia maramũrwo, ũkaga wĩ thĩinĩ wa mũndũrũme roho ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Thuatira wĩ kanitha mũrathime, no nĩ wagire gwĩtaũkwo na ũkĩaga kwĩmenya, ũkĩrekereria mũndũ mũka ũgwĩtwo Jezebel. Na Jezebel ũyũ akĩgarũra agĩikarĩra gĩtĩ, agĩtua mũrathi na agĩtua mũnabii, na agĩtua atĩ nĩ ndungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Jezebel nĩ arĩ kĩyo mũno thĩinĩ wa kanitha, nĩ ũrutaga mbeca nyingĩ mũno, na ũngĩthiĩ kũmũthitanga ndangĩingatwo kanitha, ndangĩrũgamio kanitha, nĩ heri wewe wende. Na Jezebel nĩwe ũkoragwo atongoretie gĩkundi kĩa arogi na agona hũri maraya othe thĩinĩ wa kanitha. Nĩwe wonagia andũ kũrĩ ũrogi ũgĩragwo wa gũkĩigia athuri. Athuri aingĩ ona makĩigio kanitha-inĩ nĩ roho ũyũ wa Jezebel, netuaga mũrathi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikirona maandĩko maroiga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Rekei tũtige kũrekereria roho wa mũndũ mũka ũyũ nyama waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ roho mũũru. Yes, Thuatira nĩ tũramenya wĩ mũndũ mwega, no nĩ harĩ kamũrango mwahingũrire Thuatira. Nĩ tũramenya mũrĩ andũ ega na nĩ mũhoyaga Ngai wa igũrũ, no nĩ kũrĩ kamwanya mwahingũrire, nĩ kũrĩ kamũrango mwahingũrire, na nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ ariũ na ithe witũ. Nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Roho ũyũ wa Jezebel ũrarutũrũra athuri mĩciĩ magathiĩ gwĩtũria nyũmba-inĩ cia mĩkomboro tene mahĩtania na atumia ao, ũkarutũrũra atumia mĩciĩ magathiĩ makaigwo nĩ tũmĩana na kũu.
na me kanitha. Bwana asifiwe sana. Na roho wituaga ni uyu nabii wa mithemba yothe na ni wikinyagira uga guku kanitha uyu kiambiriria ni ithu twambiriirie guku ri guku kanitha ni ithu twambiriirie twina miaka nyukwa gukuonia ndora njera itanaganda. Ni roho koragwo wihandite na ni roho koragwo nginya na nderu cia hoiti na mbui cia hoiti haha. Ni urona mundu ina mbui cia hoiti makoo maria thaka muno. Ngai tu ni muyokeku. Ugo ndenda kuga ni kindu gikuru giku. Tibi tuaga murathi wa maundu. Bwana asifiwe sana. Wetuaga murathi wa maundu. Nuni ahitithagia ndungata ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Agacihitithia ihurage maraya. Ngai ni aturute moko-ini ma Jezebel. Ngai ni arute ndungata ciake moko-ini ma Jezebel. Na nĩrĩo tumaga mwanake mũnyinyi wa miaka 23 akihunjia akaona cucu wa miaka 52 akonaga ni kairitu kanini no tondu ena purado ri nena nyumba ya gukomborithia ri na horo ni ekuheo ri akona kaboyo akahitithia kiria Ngai witu ahandite. Mwathani arogocwo. Noguo niguo igongona nyingi cia bururi witu wa Kenya itari. No Ngai atuiguirire tha. Jezebel ni oete wira thiini wa makanitha mathuatira tondu kwina makanitha ma Ngai. Tamba weherie kanitha uyu wa Perigamo tondu direct urataririo no kerwo kou nikuo giti gia Saitani kiri. Gutiri kanitha wina Ngai wikuo no riri kwina karupuhuru kahingure. Ngai witu ni atuiguirire tha. Saitani ikarire giti gia thifunji kanitha ona daranoga na ni nyumo mwakire giti kiu. No hari ndu mugwenda gukuririkania ni hetwo ihinda ria kwirira nie ndigithire wa Nding'uri na ni uhetwo ihinda ria kwirira muru na mwari wa ithe witu wetaukwo na wemenya na waigua mugambo wa Ngai ndukae kumia ngoro to ni uhetwo ihinda ria kwirira. Ni uhetwo ihinda ria gwitaukwo na Jezebel ni akuonagia ndubati guthikiriria muhunji ungi ndika ni uyu uguo. Jezebel ni ugwati ni tugukinya hau mwena-ini wa njira iyo ya kiroho nigetha tutaukwo na ni ahunithagia makanitha maingi. Ni aninithagia athinjiri Ngai aingi, ahunjia aingi, atungatiri aingi, ona athuri a kanitha na atumia a kanitha ni amaninithagia. Bwana asifiwe sana. Jezebel niwe ukoragwo cheerleader wa diviners. Na nikio tumaone diviners nyingi ni atumia. Amen. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tulio hamwe. Ngai tu ni mwihokeku. Niwe ukoragwo cheerleader. Cheerleader wa diviner ni Jezebel. Chairperson. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na rithe witu riri ti hinda
ria kurumanirira na ikundi riri ni ihinda ria kurumirira kiugo kia Ngai uria kihana na uria gitari riri ni ihinda ria kuigua mugambo wa Ngai uria uhana na uria utari na riri ni ihinda ria kwimenya wita ukomenya iwendaga atia we nie na nie ndimenye inyendaga atia ndigithire Lekei twariririe uthamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno tuhunjie kiugo giki thi yothe na tutigetikire kuhitithio ni roho uyu wa Jezebel ni uhunithitie nginya ihiko nyingi ni uhunithitie nginya ciana nyingi ni uragithitie twana innocent tutari ndu twikite na nikio itumaga ona waingira thiini wa makanitha maya mamwe ni ukoraga kwirumu itaingiragwo ni mundu ungi niki kiigagwo kiu kihingagirwo giki tutari tuona na gitama nikiatukire Ngai witu ni mwihokeku witurumu tutaingagirwo wiragwo ni twakuiga irio cia mwathani na no wega no weri waigua ri ukamenya na ugatauko na ugakunya mahiga maria matigirio ni Reverend Rachel sawa sawa mwathani arogocwo twithinie wa roho uyu wa gwitua roho uyu wa Jezebel ni roho muru na ndika ni uri wamenya ni uhenanagia ni ndirarotire kitu gikohiki nawe ni uhenanagia Ngai aranjariirie nguhikie ni wi maheni maingi muno mehithite na makoragwo mahana ma Bwana asifiwe sana ni roho ukoragwo wihithite no ukoragwo ukinyarira kiugo kia Ngai uyu roho ni ugukuhingisa wikore ni uhikirio ni Jezebel na ni uri spirit ya dictatorship ukoragwo ari dictator roho uyu ukoragwo na we dictator uo mwenyewe ni dictator na wi maheni mehithite muno na kiria wikaga ni wendaga kumakia ungituika wa kumakagio ni Jezebel urikoraga urafuata Jezebel Bwana asifi au ria kwira ugakiuga kengiti kire tutondi kwenda guconora mundu uyu wa Ngai tondu aretwo munabii we amka ni ugukira urikora uciarite tabana na Jezebel Ngai atuiguirire tha na Ngai witu atuhotanire Bwana asifiwe sana no thinie wa raini ya 19 tucoke na thuthari urona kanitha uyu ki address atia take tucoke raini ya 18 nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo Thuatira mwandikire atiri uguo niguo oiga muru wa Ngai uria wi maitho matari tarurebe rwa mwaki na nyarire ciake ihuana gicango kiria githwe muno atiri ni njui ciiko ciaku tathikiriria ona wendani waku ona witikio waku ona utungatiri waku uguo tungata waku ni uikaine utungatiri waku ona guo kiririria waku na ngamenya ati ciiko ciaku cia thutha ni ikirite iria cia mbere
undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie uguo niwe urekereirie ni utuire urekereirie muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agacihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakeirwo mihianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophet. Nevertheless, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nurekereirie roho ũyũ. Nĩ niĩ ta mũrĩithi ndekereirie. Niwe ta mũrĩithi ũrekereirie. Ona ũngĩreherwo riboti ya ithe wa ng'ania arakorirwo kwa nyina wa ng'ania, ukuga ni ndukandehere rito icio, andu acio ni agima. Ingimorota atia na nio marutaga muno maruta kanitha-ini. Korenda kugwithia kanitha wa Ngai muiritu. Urohitia waririo ni Ngai kana orote. Ati ndironirio ni Ngai ye. Haria kigongona-ini kianyu hena irima rirameria andu. Wekira. Ugukirio ndironirio ni Ngai ye. Nyina wa ng'ania ri na ithe wa ng'ania ri mero jinkuria Mombasa ni ukwirwo ni gukiria kanua kau we. Acio ni uramenya ni orari uhoro wao. Acio nio mahothaga muno kanitha-ini. Uguo kanitha ni waikirio muhuko ni roho uyu wa Jezebel. Waganu ndungitwo waganu, mehia matingihutwo mehia, tondu andu aya ni bigitaitha. Mutungatiri agetia milioni 1 niwe ukoragwo wa mbere kuruta na akiekaga uria kwenda. Niki kiratuma tuconorithie uri uri hinya ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Ni tutige guconorithia Ngai witu ni tondu wa andu aria mari igweta na aria mari ngumo. Na ni mokaga maria mithemba yothe. Ni mokaga maria atumia, ni mokaga maria athuri, ni mokaga maria anake, ni mokaga maria airitu. Na ni kwaga kwĩigua kwa mũrĩithi tondu maandĩko maroiga niwe ũrekereirie. Wewe wihokeirwo gĩkĩ kĩgongona gĩa Thuatira ri niwe ũrekereirie roho ũyũ. Ugatuma nginya andu a Ngai, ndungata cia Ngai cinyaganio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ari na ithe witũ, waigua ũhoro ũyũ ũreka atĩa? Waũigua ũreka atĩa? Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũroya? Kana no kuga nĩ ũndathimaga? We nĩ ndamenya ũmũthĩ ndĩ Perigamo. No guteretha ũrateretha ta ngari kũrĩ mbura, tondũ nĩ wohirwo na mĩhĩndo ta ĩrĩa yohaga mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ wohetwo na nga cia kuoha moko na thutha ũguo na magũrũ. Ũgũcoka ũkũrwo maitho nĩ Perigamo, ũgũtuĩka gũtwarwo gĩthĩ-inĩ kĩao kĩa ngano, ũgeke maũndũ ma mathekania kuo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ ndaigua na ndũĩ nĩ ũndathimaga. Warathimwo nĩ atĩa wĩkaga? Tũtikũrathimaga tondu ndũrĩ ũrohoka. Ohoka ume kĩoho-inĩ kĩu kĩninĩte atumia a atungatĩri, gĩkanina atungatĩri matakinyĩtie mĩaka nĩ tondu wa mũtungatĩri kũrekereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na roho wa umarayo kigira kanitha kiria kiambaga kurekererio thiini wa kanitha ni tamaa ya mbeca kuma kigongona-ini. Ugakora mutungatiri ni akorokire ai aramuruta nginya nyama ikanua. Roho wa ukoroku ni step number 1, kumenyerera kigongona ndukaingirie roho wa ukoroku wi muriithi na wi mutungatiri. Tondu waingirie roho wa ukoroku likoragwo riri ithaga ria Jezebeli. Tondu ukoroku ukiurekagiria hari mutumia uria muruti muno kana hari muthuri uria muruti muno no ni mwaganu, agakuhumba kanua na ihaki. Uguo kanua gaku gakohwo gatingiaria waganu, karieragia o wega wa ndando uyu, wega wa ndugu uyu, na ni murathime. Ona kure muhoi wa mihianano ndungiuga ni muhoi wa mihianano tondu ni akuhumbire kanua na ihaki. Ucio niguo wira munene wa Jezebel, kuhumba andu kanua na ihaki. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai witu arotuteithia na roho mutheru wa Ngai arotwarana hamwe na ithui, na wega wa Ngai witu urotuigana ariu na ari ithe witu. No ndugetikire kuhumbwo kanua na ihaki ni Jezebel. Mehia ni metwo mehia, wi muriithi mehia ni metwo mehia. Waganu ni witwo waganu. No ti tondu muthuri ucio ni atwarithagia prado nene, no anage tuiritu twa kanitha kuu nage kurio ni erwo wi mwaganu muthuri na mbeca ciaku tutikwenda ni cia waganu. Ogo ni mutumia ni oka kuu na akuaga mbeca na nyamikwa. Ni erwo mutumia wi mwaganu ni nathukia na kia yuthi, we wi Jezebel. No abetikira kuhumbe kanua na ihaki, mbeca icio ni igukira haha, si kuma haha igukire haha, iguthukie meciria, werekerie kanitha wa Ngai rima. Mwathani witu amurathime na amwike wega ariu na ithe witu, na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromurathima. Mwaki ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingurwo ni thu. Aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingurwo ni thu. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingurwo ni thu. Iguru cia thi cietagwo ihaki na muthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingurwo ni thu. Ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingurwo ni thu. Waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu murangwa
kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga, ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩo thamakaga, wĩo konvamaga irathi. Tumbũra kanua gaku Ngai-inĩ wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbũra kanua gaku Ngai-inĩ wega, kũgoca na kũnenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke, haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni, haya turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, kasi tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nduru ya Yesu? Haleluya! Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia nĩtwahera mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩtwakena nĩ gũtũririkana, nĩtwakena Ngai. nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũra muoyo. Wewe Ngai, we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya daimono. tuokerera magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ
na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ. Twetia mbia cia kĩrathimo, twetia fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo. Hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.